Gari cia Ngumba ithia Ngumba na ciairwo haria Kikuyu road. Gari ihakaini nacio ri ni turaga. Hola, esto es roast house. Y roast house. Sí. House, yo. Esto capturaga. Bueno, le tocó a tu alemur. Isso assim é Ngumba ali. A tua Ngumba ali é do special. Não é o igual. Mirema zima maniadi west. Ngumba ne Ngumba. Na iviraga tene. Uga. Ngumba. Tio doge. Ngumba. Ngumba. Ina Ngumba Cia kinya Ngumba. Cia hiũragĩria hau. Ya Ngumba nĩ ya Ngumba. Yes. Period. Ehana mbathi ĩrĩa ĩkuaga Kenyatta ũrĩa yehiũragia harĩa Kenyatta stage. Bas. Nĩ hĩnju mwisho. Yes. Andũ a Ngumba we nĩ ũrĩ wona ngari ya Ngumba ĩkiumĩrwo bara? No. Agĩthikũ. Tondũ ũngĩingĩra ngari ya Ngumba umĩre ngara ũkũingĩra cia iciri. Na ndũngiumĩra workshop. Acio na matereba makĩũĩ athii. Ĩciĩtagwo atĩa ngari icio? What's the name of that circle? Ĩtagwo integrity. Integrity. Yes. Ona hiũrĩtie harĩa roasters roundabout. Overpass. Yaani kaingĩra harĩa ũguo ĩkahĩtũka, what do you call this very big mall? Garden City. Hĩtũka Garden City. Gacoka ĩkarũga tũbambu tũhĩtũka hau twa burua rĩ. Idi. Tũkorwo tũingĩ. Karũga twa kerĩ. Idi. Ĩgatuĩkania kwa njohi guothe. Gatukania kwa kĩrĩa mĩhehu guothe. Ĩgacoka we nĩ ũrĩ wona matatũ cingĩraga gate. No cia Ngumba. Kwĩ gate. Kwanja mũgĩko. Barrier. Oh, Ngumba people are a special breed of citizens. Na integrity ici rĩ. Ndũkona ngari atĩ ĩkomboretwo kũndũ ũthoni. Acha. I have never. And you are not about to. Ngari icio andũ a Ngumba nĩ marĩ rights. Ati ũcemania nao kĩa macibi ĩgũkĩte ũthoni. Bana, icio nĩ cia Ngumba. Actually, not many people know Ngumba or have been there. No, Thuita road. Yes. Nĩ Thuita road. Eti andũ aingĩ mauna kona hau roasters na commuter. Magathiĩ overpass magathiĩ na hau. Kũgaja makahĩtũka kwa njohi. Yes. Ĩthake na honge.